Muthikiriria na muroreri wa Pacific Coast Television ndakugeithia nie ngetwo kiari wa Prestige guku ne wa Pacific Coast Television na turamemerekia imwe kwa imwe kuma guku Seattle Washington mwena wa America na tumemerekagiria ngorofa ya 22 na muthenya wa muthe nitutikite tondu twina mugeni wa mwanya muno na origigaga nitutekete kuona ni atikirite mwito witu wa guka utara andu aitu ni mundu uhigireire muno maundu-ini ma gucokia magoti na netoko mekoragia na receptionist haria ni ngugwa makigweta uhoro wa group igiri na riu muthenya wa muthe tukumuhe mweke atugeithie na coke agitamburukia na tandagika imwe muthuri murata ni jondo ngira gwĩtamburukia biography yaku na 1 minute. You just compress your biography with 1 minute niguo andu makimenye utureta tax plan expert advisor no. Karibu sana. Thank you. Na ukigeithania urageithia muthikiriria na mwirori athikagiriria na agatwirorera. Thank you. Yeah. Jitagwo Alexander Maina wa Kimari no ngenda ngene muno unjite wa murugi tondu ucio ni maitu na nyumite Murang'a Kiharu itura ritagwo Gaitheri no riu ndi guku Washington State Seattle. Nie ndaciarirwo Murang'a ngithomera Murang'a High School ngithie University ya Nairobi ngituika telecommunication engineer ngiruta wira posta tugithondeka Telcom Kenya na Safaricom ni nie ndambiriirie na ngimeneana kuri Vodafone. Cokera hau. Safaricom ni nie ndambiriirie na ndari na staff kana aruti a wira 40 acio nio ndaheire Vodafone riu igituika kiria iri umuthi. Ni thomeire mbeca ndina kiria twitaga Master of Business Administration Finance itagwo Business Management and Finance icio ni mbeca na ndina degree ya gatatu PhD iria ndirarutire University ya Johannesburg neo ni ya Public Management and Governance. Riu koguo no twari uhoro wa mbeca no twari uhoro wa technology macio mothe ni makwa. Thank you. Riu ri ona host waku ni arigwo riu ri tondu uroneka wa ndefe nyingi ndureke umuthi tukoseti na ndefe ya magoti na tukoseti no horo wa ndefe ya magoti ma andu America hindi we ngiri tugwite utwira ningi horo wa mitambo na riu ri ni tukwenda ni tondu wa muthikiriria atika gwake njuria cio tatheria haha wari horo wa Safaricom. Ni ma nie ndaingirire posta dauma university ngiandikwo ngituika pupil engineer na mwathani andathimire ngiambata kinya ngituika general manager commercial services. Riu nie ndarugamirire biashara ciothe cia posta Safaricom, data, coin boxes, undu wothe wa biashara ni ndarugamirire. Koguo uguo niguo twathondekire Safaricom riria yaumaga $250,000 gukorwo na thimu imwe $250,000 no nie ni ndaikurukirie kuma thimu kuma $250,000 gikinyia 25,000. Yeah. Mwaka uliko cio 1997-98. Okay. Yeah. Ndakuri gutondu hena muthikiriria uroria ukunjura kana doctor ni wa guthukio kana wa guthomera tondu tena doctors honorary aguthukio Very good. No yaku ni ndaikigwa ni ya guthomera.
masters ciothe engineering yakwa ni ya University ya Nairobi. Na koguo ni ndagweta uguo ni koramenyeka mundu ndangithia thukirio degree ya engineering. Master of Business Administration yakwa ni ya St Paul's University in Limuru. Na onayo ni guthoma ndathomire mabuku na ngiandika dissertation ya mbeca. Dissertation niyo itawa academic paper. Eni one you did a certain research. Ibuku ndina ibuku itungu ria wira ucio. Ngicoka ngithie University of Johannesburg. Na riu PhD kiu nikio githomo kiria kiritu. Na thesis yakwa ni uhoro wa blockchain. Blockchain uria tungihuthira blockchain gutuma uthondekani kana health care. Ukora wa health care uthire. Ukora wa health care uthire. Tondu andu ni mathondekagirwo bills igakorwo ciyuritio maundu matari ho. Kana dawa iria ciendagio ti ciama andu mendagirio coka makerwo ni Panadol. Kana makenderio Panadol handu ha ciringi 10. Ukoro ucio wonete mwena uriku wa gicigo kiriku kia muhuro wa riua? PhD yakwa ni ya Kenya. No PhD ikoragwo inyitite thi yothe ugacoka ugatariria riu hau ukarwa down ukanarrow down. PhD mundu ndangithondeka ya thi yothe hingo ciothe no kinya uge ino PhD yakwa ni ya Seattle ya Washington. Weka research uri wa narrow down ri wonire ukoro uyu koragwo ku? Ukoro uyu thiini wa Kenya medical thiini wa Kenya health care. Dawa iria tunyuaga hari dawa igana 90 Kenya ikoragwo iri cia bandia 90 70. Koguo andu aingi aria marakua makuaga ni undu wa ni maheo dawa na dawa icio ona ndagitari ndangimenya ti ciama na manyua magakua tondu ti dawa iria ndagitari akwandikite. Gwe gicigo gwe ruhonge thini wa thirikari mandated na ku ensure quality ya dawa icio ni kiria ni up to standard. Ni hari no bururi witu wina mathina maingi na ithuothe ni tumoi uhoro wa korwo mundu ni amenya ucio ni muici. Andu moragia nigetha ndigagutware mbere ri hai tutitikwariria bururi wa ogeni tutitikwariria riu ri and it's very pathetic ni undu wa kiha muno. Riu ri tukihoro wa magoti tata in short tatwire niki giatumire wicirie kudwell na mwena wa magoti. Ndeciririe kurumirira njira ya magoti tondu undu ucio niguo ugututeithia ithuĩ turi ugeni. Ithuĩ tumite Kenya ona ni njuge ona Africa ĩrĩa yothe na tukite guku guthukuma nigetha tuteithie mabũrũri maitu twambĩrĩrie na family citu. Ndarora ndirona no njarie uhoro wa engineer na no njarie uhoro wa health care na ni ngwari uhoro ucio no undu uria ukuhutia andu aingi muno no gututeithia ni uhoro wa magoti. Tondu ndirari uhoro wa magoti uria mangituteithia gutonga na toithwe ciana citu na tucukuru twitu. Na he undu kwenda gukuria niguo tuingire ndereti itu muthenya wa muthi. Riu ni turaigua kuria gwitu makiuga magoti ni mararihio muno ni mahinyitwo na is it ni tondu hi gukorwo andu aitu matithomithitio na matikoretwo makurite system-ini mutaratara-ini wa kuria magoti kio maraigua hi me aria hinye cokio twire riri
tukita ru tuthomithie tondu tukora guku ri tuigua ta turahihinywo no guku ri wakora you have to etona he mundu ranjira na ndungiepuka he mundu ranjuragia niki America utakorwo na crime gamera America has made crime so expensive that you don't have to commit a crime na niguo ramenya wahepa magoti the consequences are tough. Ure ngiuga ni ati mucie mbere tutimenyerete kuriha magoti na andu aingi muno matiraga magoti koguo ni tondu President Ruto araugire no kinya mundu arihe magoti na arathie tusho tuingi tumarima guthika marima kinyewo guthika tumarima koguo andu ni maraigua the pinch ni maraigua mahinyiriirio no ti kuhinyiririo ni tondu ni magirwo ni kuriha magoti no na kuo ni kuri njira igiri thirikari no irihie magoti na ikire githimi yakira githimi uria gwikaga ni andu makaremwo riu gukuria economy tondu uria gugwika biashara ni kugia goro na yagia goro aria mekiraga mbeca nigetha kugia na iganda makora na riu ni tui kuri ngi muno morite magathie Tanzania mora mawira magathira mathira still thirikari ona ndikona mbeca iria irenda kuona koguo ni hakubatara balance. Okay, riu woka bururi uyu ri ukire ku bururi uyu ri miaka iri mithiru na twi haria tutanambia shuni kwaragia horo wa research ni wikite research ni njikite research. Tell us about that research na uitwire horo wa magoti ndage kiuria ni ngukuria uthuthuria uria njikite mwisho waguo nguhe samaria maundu meri nyonete kuri urihi wa magoti uria urihagwo ni andu aria matari na ukuuku na njira nguhiri omeragwo o niguo magoti marihagwo na marihagwo mweri ici na ni kuri andu aingi muno aria mateithagia ku file magoti aria andu mathia kuri ndeithia kuriha igoti riu andu acio uria mekaga no kuyuria mayuragia makoria mundu ureka atia na hindi yo mundu ucio arigicirio ni andu ni tugeta igana rimwe no the marenda kurutira wira o hindi yo koguo wira wa mundu ucio koragwo ri muritu muno tondu uria kwiragwo mugikuyu atengeraga gwatuka koguo mundu ucio ayuragia na ihenya muno akayuria na ihenya calculation akera mundu ici nicio mbeca irio kuriha na ingiuga atiriri aria marumagirira njira iyo itari no menyi mwisho wa horo nio marihaga magoti maria maingi tondu magoti macio marihagwo mundu atebangite aria angi ni waya aria moe kwibanga mwaka umwe mbere ona rimwe mebangaga miaka 5 mbere makebanga ati nie nguruta biashara eno na gwiko nigetha utonga wako thi ugikuraga na ndirihaga thirikari igoti riria ngwenda koguo ri na turari uhoro wa legal tutirari uhoro wa ungumania riu ogwa guku gutire ungumania guku mundu anyitagwo na ihenya muno koguo riria ndirari uhoro wa andu aria mena umenyo ndirari uhoro wa gwika kaundu ga kihimbirania ndirari uhoro wa kurumirira watho thiini wa watho wa magoti guku ukoragwo na maundu 70,000 hitho kenjuge hitho 70,000 ni kwandika hau iria no mundu uria oe undu ucio angihota gwika atogwa atia hitho cia magoti ikoragwo iri 70,000 hari magoti ma United States of America ni secret kana ni codes 70,000 codes riu gikuyu no njugire hitho na riu koguo ri CODE codes
na koguo ri codes icio ri ni kurauga ati weko ukariha igoti riri weko ukariha igoti riri weko ukariha igoti riri icio ndicio 70,000 codes riu miferethi ya kungania mbeca tereke ngurie ona kaba tugakorwo na part 2 next Saturday riu 77 codes ici ri ni cigana ungitutwara thuri ira turabatara kumenya kana do we need to know them? Let me ask, do we need to know them? Aca mutikubatara kumenya tondu ndina njagirwo ni kumenya ki oria ndigane nacio ingigutara ni raithi muno ta summarize riu ri uria ndiroka umuthi ndiroka ndihariirie gukwira ati ni hari solution. Give us the solution. Na solution ni no uthie kuri mundu uria uwi maundu macio no ndugeterere 2025 wambiririe riu kwibanga uhoro wa 2025 nigetha turore uikaire atia tereke ndugenda mbere ya ndarama na tukorwo muthikiriria ora ndira represent mucokeri witu wa magoti ri ukorwo wa W2 etugo mucokeri witu wa magoti ukorwo wa W2 no hai na mucokeri wa etagwo 1099 yeah ndenda tuthika break kanini tu tugicokereria ri ukyo twire kana he mitaratara ingi tondu ithuĩ anga tũĩ yeri sawa ucoke identify the problem then you give us solution. Mwalimu wako ajoragia atiriri what are you taking home? Even if we are going to take home the problem and the solution we are good to go. Gogo muthikire na muroreri unyitirire uguo we are going for a short break tugicokerera ni tuguthatharũrĩrwo ũhoro wa 70,000 tax codes and problem na solution. If we take home the problem and the solution we are good. On mutambo waku wendete wa Pacific West Television ningetwo Keriwa Prestige na mugeni witu etagwo Dr. Engineer Alexander Maina Kemari na ndagĩtarĩ yake ti ya guthukio ni ya guthomera. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $, bonus. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. Fast things fast. Go to App Store or Play Store and download Tap Send money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. Tap Send. Easy, simple. Okay, muthikiriria ni twacokereria na turenda rukuhe ndagitari uninterrupted moment niguo atutaririe uhoro uyu. Karibu sana daktari. Thank you very much. Riu andu aitu ndirenda kumwira hitho tondu ino ni hitho nio turenda kuhithuria uria ungigunika na magoti. Na
Undu ucio ni muritu tondu ndirari uhoro wa magoti maria matuhinyagiriria na ndirauga ni tukugunika twamenya hitho eno. Mbere ni tumenye ati twathie na mbere o uria tuthiaga o uria twikaga mwaka tuguikara uguo tondu hari andu aria matari no menyo wa magoti uria ndirenda gutariria na ndagika ici nini ni atiriri riria uguthukuma na W2 riria uguthukuma na 1099 urihaga igoti na gutinio mundu wa W2 ni gutinio atinagio o mwisho wa mweri na mwisho wa mwaka ugatarirwo ni uria urakuyuriria magoti wayuririo niwe agakwira mbeca iria ukwongerera hari iria watinirio. Koguo mbeca iria itigagio nicio uhuthagira gwikuria. Mundu wa 1099 athiaga uguo kinya mwisho wa mwaka nake akerwo ici nicio mbeca iria ukuriha. Riu ni ndatariria mundu wa 1099 na mundu wa W2. Mundu uri na biashara ri mundu uri na biashara na akirutaga biashara no ta mundu wa 1099 aruta biashara mwisho wa mwaka akarorerwo ni tax filer ati uronganirie mbeca ici na riu ukuriha mbeca igoti mbeca ici. Mundu uri na not for profit organization onake no guo gwikagwo tondu gutire njira nyingi cia kuyuria magoti no njira wemwe. Riu koguo how datariria uhoro wa mundu uria utoi hitho ya magoti ma America. Neno neo hitho. Ndamwira ati mundu ebangaga miaka 5 mbere na o mwaka akarora ndabangite gwika atia, ndabangite gukinya ha. Wako wina kambuni ri kambuni yakwa irenda gukura ithie kinya ha na nie mwenyewe ri na ciana ciakwa ri turenda gwika atia. Waikara the na tax advisor riu ucio niguo irore andutaga. Waikara the na tax advisor okwira tax advisor nie uyu na biashara yakwa ithiago ici nicio njira ciakwa cia kuona mbeca na ndiracihuthira uu na bangite gwika uu mwaka uyu, mwaka wa keri, mwaka wa gatano. Riu tax advisor agaikara thi nawe akona mibango yaku itari atia. Ugacoka ukamwira na ndina ciana irathie cukuru nacio ndicibangire uu na mutumia wakwa kana muthuri wakwa nake ndimubangire uu. Riu maundu macio mothe ri wera tax advisor waku ri maundu ni mahuthire. Ndiragwirire ati ndi thiini wa technology koguo ndigũikara hau nyambĩrĩrie gwĩthũa mbui. Aca maundu macio ngũmaikia kompyuta-inĩ ya magoti ĩrĩa ndĩnayo. Harĩ njĩra hakuhĩ 2,000 ya maundu maria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũrĩhe igoti inini o ũrĩa kwahoteka. Koguo tũraria ũhoro wa gũikũrũkia igoti rĩrĩa ũrarĩha na ti na njĩra yokora, ti na njĩra ũkanyitwo nĩ IRS. Aca tondu ũũ nĩguo kũbangĩtwo kĩwatho na maundu maya
2,000 hakuhe 2,000 ma uria nie nawe tungika nigetha tutikariha igoti inene ona rimwe hihi tuhota kwaga kuriha igoti hari mwaka umwe. Macio nimo methe-ini wa computer ya ndinayo nigetha ikwire we uhano no wagirirwo mwaka uyu uroka gwika no na maundu macio mothe ndagweta hakuhi 2,000 mothe ni maguguteithia tondu riri ndenda gutariria hari uria tungikuonia ukuriha insurance ikurukie igoti hari the retirement scheme tukwire riho oikurukie mbeca iria ukuriha igoti hari uria tungikwira wike mwako wa muthemba muna oikurukie igoti tiga uguo hari andu aria ciana cio iraciaro nacio nio ndirenda kwariria inyue muraciara ciana kana kau gataninite mweri ukoere insurance iria tugukwira na njira ya tugukwira na mwana ucio ndagathina ordinary riu icio nicio hitho iria turari horo wacio koguo ni ngwetire horo wa miberethi 70,000 iria iunganagia igoti na ndakuhe hakuhe njira hakuhe 2,000 iria ingiguteithia kuhonokia riu ithuĩ nĩ tũgũteithia na koguo ona mbeca iria ũgũtũrĩha tondu na ithuĩ tũkĩrĩ wĩra ona ithuĩ tũrĩ o hau nĩ tũrenda gwĩkũria mbeca iria ũgũtũrĩha ũkũruta harĩ mbeca iria ũngĩrarĩhire no tigwo na ciaku na rĩu koguo na tũgũteithia gũkũria utonga waku na ihenya kũrĩ ũrĩa ũngĩthire wĩ wika. Riu ngwiciria ni ndatariria hitho iyo na ndauga ati hitho ino ithuĩ turahota kuruta wĩra ũcio tondu ni turahuthira technology na technology iyo ni irahuthira artificial intelligence technology iria ya kĩrĩu. Thengio muno no nyende muno ungikorwo na ciuria no urie ndina Facebook yakwa no ujurie ciuria na gwiciria bona Kiarie ni aguthie na mbere gutwarithia uhoro uyu nigetha hangikorwo hari undu ngubatara gutariria makiria wega no ndaririe no uria ndirakwira ni atiriri thutha wa show ino ri ndugaikarire matu jariria na nĩ tũgũteithia nĩ tũgũtwarana hamwe turenda gũtirithania na gũtirithania kũrĩa tũratirithania nĩ ũrĩa tũkũhonokia mbeca na ũrĩa tũkũhũthĩra mbeca icio gũtũkũria kinya ũtonga witũ ũgakorwo wĩho ona twakua na ũgathi kũrĩ generation ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ. Thank you. Haya riu nĩ ngũprint ciuria iria ciũkĩte tondu thaa ici ndĩra ciuria 700. Okay. Na ciuria ici 700 rĩ andũ othe maregeire haha rĩrĩ njĩra icio 2,000 cia reduce those 2,000 ways of reducing igoti rĩrĩa tũrarĩha na 7,000 miberethi ĩrĩa ya 7,000 70,000 thondeke riu ri ni ndona ta tugukinyia tabarĩra itu hau tugwite muthenya ungi tukuige kamera-inĩ werethere kiria miberethi iyo coke werethere njĩra icio cia guteithia ku reduce magoti. Riu ngwenda gukuhe mweke ugire muthikiririe horo ucoke muhe platform ciaku ciothe iria ngikunyita nacio ngikora TikTok ndaigua engineers aingi me TikTok riu na ndagitari
ndiona ndigucia kwenda gitae kana engineer tari kule wa TikTok wa Facebook namba cia thimu all your platforms rurenda rwaku rura mundu angigukinyana naruo umere kahora tumwegere horo ucoke twire ni ugoka Saturday tondu ri watiga meciria maito magithumbuka. Okay, thank you. Nĩ nguka tondu nĩ wanjũria na njuge atiriri muthikiriria ona ndoka haha ngurute uhoro wa miberethi 70,000 kiria kiri bata ni uria uguteithika ni undu wa 2,000 koguo kiria tukubatara ni undu wa 2,000 tondu system iria ndinayo ni miberethi iyo na ni iri kihonia ya gutuma ndukarute igoti inene na kiria kiri bata ni uke nigetha we mwenyewe twikire tugwikire thiini wa system iyo tondu twagwikira uria kiarie akwirwo tiguo ukwirwo tondu ni toria uthiaga laboratory wathi kuri ndagitari agakwira ndirenda guthima thakame nigetha amenye uria nguguthondeka riu na ithuĩ system ino ya tax ikoragwo iri laboratory ya kuriha magoti koguo twekira information iria ugutuhe ikarehe page ta 20 cia maundu maria wagirwo ni gwika nigetha ndukarihe magoti manene. Mundu rajuria atiriri riu ni gwithamira tuguthamira kuri we tutigane nacio matwikagira magoti tondu ndeto iria twaigua tutire twacigua nikiu ni kiuria kia muthikiriria. Okay, acio maramwikira magoti kuyuria magoti ni mararuta wira mwega na nie ndingienda kumatunya biashara uria ndiraria ndirauga atiriri uke nigetha nguonie kunyihia magoti na tondu nduri waigua riu ni waigua na twina njira cia guguteithia kunyihia magoti na gutikumata kana we New Jersey kana we Florida kana we Texas tondu urio kuuri ni tukuhota kwaraniria tondu wa nenda ici turaniria nacio. Ndagitari ni gwetira wa category igiri cia andu aria me no menyo na acio matai no menyo na thaa ici ni turariria andu aria maraigua ruthiomi ruru uria ciria ya maraigua ruthiomi ruru me category ini riku gwiciria hari ithuĩ nyumba ya mumbire gwiciria ithuĩ ni tweheirwo ndĩreciria ni tweheirwo tondu gwiciria hari andu igana no gukorwo ni andu 5 makuũkĩirwo ni uhoro uyu na riu ri Pastor Jane Muchina ri ekuria Bellevue ici ni citonga cia guku ruri rwitu athikiriria kuria Bellevue na David Muturu aroria tuned from Springfield Massachusetts kioki wandu ingi matigota gwita Massachusetts Massachusetts na gemaga shorten makaga mass riu ri marauga atiriri Pastor Jane Muchina arauga atiriri ndaigua weta wina solution ni tondu wa gitumi kiu ri ndukimahe namba ya thimu ri magwethe. Thank you. Tondu tutingeruta oro wothe haha no tugitigirie njau hari Pastor Muchina Bellevue ni ngoragwo Kirkland koguo ni turiganitie matura no namba yakwa ya thimu ni 425 625 9 1 kibugu 425 625 9110. Email alex.maina.kimari alex.maina.kimari@gmail.com. The Facebook ni mukunyona okubatara kurora Alex Maina
na mbica yakwa rä wä nayo koguo nä å kå nyona na koguo no å nyite na Facebook the LinkedIn yes icio na tå gå thiä na mbere tå kä ongagä rä ra no rä u icio no å nyite nacio raithi må no. Thanks so ũraingĩra TikTok? TikTok nĩ ngũingĩra. Thiĩ ũkore mainjinia macio mangĩ kũu. Kũu nĩ ngũingĩra. Thank you. Rĩu nĩtwakena mũno nĩ wega gũtũgenera gũkũ gwa Pacific Coast Television na nĩtũgũkĩaranĩria na management tũkĩrora kana next Saturday no ũke ũgĩtũhe ũhoro ũyũ. Wonderful. Ona kabe gĩkorwo ĩ series. Nginya ũhoro ekire ũguo ĩ tũgĩtiri hai. He mũnji hawa wandĩkirwo nĩ kanitha ũmwe wa PCA. Uka Sunday mwakehunjia asate sermon. Yeah. Sermon ile ahunjirie ri ahunjirie life after loss. Akehunjia message ona akigira andu what to do. Uka Sunday no akehunjia the same message. Sunday no akehunjia the same message. Athuri makimwira atiriri. Turakwandikire wira ukihunjagirie ng'ondu cia baba. No racihunjiria message imwe. Ndomeriri imwe Sunday ciothe. Kimera yes. Kimera even coming Sunday I'll preach the same sermon. Makimuria why? Do na sermon yake yako hujia? Kimera no. I have a lot of them. But Sunday akedo kireto dako lilo ndamurire mweke Sunday abere mutiekire. So ngumuhunjire sermon ino ginya mugeka uria sermon ino ya mbere rauga tutanathie ke iki twendo tukundie kirira giki. Ginya gituingire. Ginya tuikare takio. Muthikire na mororeri njitagwo Keri wa Prestige na hau naho tugukinyia show itu muthenya wa muthe until coming Saturday. Bye bye. Ona mtambo wa kwa Pacific Waves Television na tukoro huko mwena wa America Jibora Washington. Yes, mtawa Seattle tukoro huko Seattle na niko warora dirisha citu na kuria thutha nirona kanyumba keo gakoro kamuthurufi ungihugura uguo ndagitari rore design ni rona kamuthurufi kare ri ni Space Needle yeah riu tukinya hau until next time. God bless you, God bless you, God bless you. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple. Tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first. Go to App Store or Play Store and download Tap Send money transfer app and you are ready to go. Remember to use the promo code Kiari Prestige to demand your bonus. Tap Send. Easy, simple and fast. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.